kanene na rĩu thĩinĩ kwĩna shelf ũgabanga biũ ona andũ aingĩ arĩa fundithagia tondũ nĩ ngĩbundithagia ũrĩmi mathiaga akorwo wĩna spare bedroom kĩmwana kĩa thongarĩ bedroom yake ĩgatuĩka farm. What do you mean? Eni tondũ makuno nĩ soilless agriculture ndũranid mũgũnda eni nĩ fungi ndĩranid mũgũnda ũgũthondeka atĩa karumu ndona gakagwo na nginya na ndoro kau no rĩu waka na ihiga mũndũ akaga na ndoro tondũ nĩ cheaper no na wĩna ihiga the idea is go cool temperature so ona ihiga bado no rĩratũma gũkorwo kwĩna ũhehu na gũkorwo na andũ gũgĩkĩra kateni iria njirũ ndirica-inĩ na reke ndĩũrie atĩrĩrĩ ikuno rĩrĩ ikaraga thikũ cigana within 6 weeks wĩna makuno haya urabatara nituge na mundu rakwirora na gakena muno kwanja ni njui andu aingi ni mego ona no nginya mucimu yakuiga ni gutuma urimi wanjie kwendeka tondu nginya ni urahota gutariria wega reke ndiurie atiri karumu gaka kaigana kiorori ngokana tu shells riu thiini ukahura shelf bego ciumaga ku kana go bego ri ni guthondekwa ithondekagirwo mundu wina laboratory tondu ni very delicate in terms of kugia na infection no once athondeka ri akunengera ni uguo no gũikia tu hau kĩnyaki-inĩ kĩu kaingĩ tũhũthagĩra manyeki mabebe maboco kĩrĩa kĩratigara mahuti yes macio nĩmo ũkũhũthĩra ũgekĩra mbegũ hau ũkahingĩra rumu woka ũgĩkora mũgakora nĩ merutĩte tondũ makuno matirĩ wĩra ona kwaura riri gĩcagi ndona nĩ makunũka no matirĩ mbura mendaga handũ hagitĩre nĩ ũndũ wa riũa batũngĩ korwo wĩ handũ hakul ni sawa taruri tareke tugerie gwiciria nigetha tuneka tukuigirira ona ninyerete kuigirira kidogo nigetha nyanjiririe na kanyamu kanini ka makuno ri ndirabatara mbia cigana eko depend makuno aina eriko he turia tunini tutagwo tubatoni tuhana kama mubira tuure ni more complex na tuore unona urenderia andu aria kirathi kiu nie nguragia maria makukunuka uguo maria tukoragwo namo gicagi kira mundu ni ariaga andu mageraga gate-ini gwakwa koguo ni kindu ngiendia raithi betagwo oyster macio ni much easier ona kukuria koguo ngikorwo wina ngiri 10 ni wanjia venture na ni wanjia gutuika murimi wa makuno ingikirira ngiri 10 thutha wa wiki 3 ri cikuheta ki uguo igocoka o kilo ya obagi egukuhe makuno kilo 4 na kilo ĩmwe ni 600 shillings no wena the more the bags the more the amount na ice magma ngiri 10 mekuhe bag cigana mekuhe bagi ta 400 ikaturari horo nito bagi to nini to kilo 1 kana kilo 2 na each bag ni gukuhe makuno maingi na ukoragwo gitengera ha gitengera ngoragwo wakinya gitengera taoni uhurire ndi hau na mangaru no gukoguka na ndibundithagia andu every day of the week na kuria ingi mokite na no ma testify haya wajira koguo ukuragia makuno na kuria kekege gakuria strawberry strawberry na ethia gatia strawberry nayo ri wega wayo wahanda rimwe ndi uguo it's a perennial crop ndutindaga ukimunya ukahanda ringi koguo rahanda rimwe tondu no menya no muhaka turore horo uyu wa ndugatume urimi twike muritu so angorwo wina option cia irrigation ikira nigetha tige gukua mai na mugongo o muthenya arafu uga urimi ni uritu ugikorwo wina irrigation no gutana ferethi mai meho akorwo ni strawberry ukahanda after mieri 3 wina matunda planet imwe ina matunda 12 ni igana at farm gate price ogehota customer ni maga customer matiaga customer tondu arimite ingiandu mamenyerire mbembe na mboco na nikio turageria kugarura tukauga atiriri kwina maundu maingi ungika urimi-ini kwina nginya kindu gitagwo value chain no wike value addition ya strawberry uthondeke powder ya andu aria marugaga makeki you know natural flavors are very good arafu no uhe andu a cosmetic industry tani powder yakwa ni nyendagiria andu aria marathondeka uhoro wa maguta natio ngĩwĩkaga strawberry yaku nĩ thondekaga strawberry jam na strawberry juice na powder rĩu ngacoka nĩ ngoragwo na jam nĩ yakwa kamĩgate na ya mũgate
Wangari anga nĩngũka gĩtengera farm on fire nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aya anini nĩ makoragwo me very creative koguo ngĩmahe ũndũ nĩ mageragia kuona shortcut tondũ ndarenda kũgera gacĩra karĩa kagerirwo ndirathomaga handũ ndĩreyũria nĩkĩ kĩratũma mwende nginya TikTok mũramĩenda nĩ tondũ nĩ mũrahota kũ manipulate angao nĩ ga video nĩ mũgweka ũrĩa inyuĩ mũrenda koguo no ũrĩmi nĩ mũrawĩka ũrĩa mũrenda to ũrĩa twamenyerete atĩ ũgathiĩ ũkahanda ũgatwara thoko nĩ ũkoya kĩrĩa wahanda ũgagĩthondeka ũndũ ũngĩ makĩria gĩa kũhe mbeca nyingĩ ũkĩrora gĩgĩtwara kĩrũ material kwĩ mũndũ ũngĩ ndĩguo nĩguo njenga ndĩrathoma ũhoro wa history ya irio ya America hĩndĩ ĩrĩa after ũhoro wa slavery wathira harĩ na kĩndũ gĩetagwo feudal lords aya nĩ andũ arĩa marĩmaga primarily na hĩndĩ ĩyo America yarĩ athĩnu mũno no nĩkĩ nĩ tondũ omekaga tu production ũrĩa ithuĩ tũrĩmaga the difference between thaici na America nĩ atĩ only 2% of the population makoragwo marĩ arĩmi nĩ kuga mekaga value addition gũtirĩ mũrĩmi ũreka kĩndũ gĩake kahũa kaume ũguo atĩ kathi na rori asa na mũhaka eke value addition akarutage na container akamenya atĩrĩrĩ ndĩna stoko na no ikare tondũ ti perishable hindi ugakorwo wĩna in a better position go control market haya rĩera rĩa gĩtengera tire hiũ mũno wĩkaga atĩ ũrutaga kũ maĩ tondũ rĩciria indo icio ta strawberry nĩ ciendaga maĩ na makuno namo nĩ menda maĩ not mũno so nĩ ngoragwo na neighbor wĩna borehole tondũ nona rĩu ndingĩanjia gwaka borehole hũthĩre mbeca icio ciothe na ti atĩ ndĩna mũgũnda mũnene wa kũrĩma koguo nĩ mũndũ tu akahe 5 na mita ngarĩha mũico wa mweri ũkarĩha maĩ koguo ndwetagĩrĩra mbura niĩ ndietagĩrĩra mbura tondũ ndamenyire thiri ĩmwe andũ arĩa mareterera mbura nĩ waingĩ koguo rĩrĩa gũtarĩ na mbura rĩ indo ici ciĩna high demand na no aririkana demand and supply ũrĩa tũkĩroraga no mũhaka ũrore nĩ rĩ thoko ĩthĩ Wangari no agenia tondũ personality yaku nĩ njega mũno ngũcio na andũ moka kũgũra gwaku nĩ makenaga mũno no ba kũmahe story mũno ng'ano no mũhaka na tareke ndĩũria atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩngĩ ũhandaga rĩu tiga icio cierĩ he kĩndũ kĩngĩ ũndiga nakĩo kĩgiĩ ũrĩmi nĩ njĩkaga value addition ya kombucha nĩ ndũ kombucha nĩ turungi mũgandie turungi maĩ na macani tu ugekira sukari ugacoka ugekira kinyamũ gĩkĩ nĩ ta gĩkũraga nĩ ta gĩkunũ gĩkũraga nĩ kĩarĩ kuo tene arabu andũ makiuganga kĩna double worship na rĩu nĩ gĩcokete tondũ tũrona kĩna benefit cia nda yaku indo iria ng'andu nĩ ũbataire kũrĩa hinda kwa ihinda ndũgarĩaga tu indo iria itarĩ ng'andu akorwo nĩ iria ũkethana narĩo kũrĩ arĩa me lactose intolerant na kũrĩ andũ arĩa me lactose intolerant matahotanaga na iria koguo nĩkĩo tũramathondekera kombucha ndĩrĩ na iria kombucha kiumaga kũ kinyamũ kĩu rĩ mũndũ ndamenyaga kĩheanagwo ũguo tondũ no gĩthiaga gĩkũrĩte rĩu ũgatinĩria ũngĩ ũguo no maugaga traditionally kĩaumire China kũrĩ Asians kĩhana tu gĩkunũ nĩ kĩnyamũ tu kĩhana ũguo gĩarĩ rĩu gacoka gĩtukana na turungi mũndũ atĩ rĩu no anyue ũgagĩiga thikũ 3 handũ ũgakora rĩu turungi ũcio nĩ waganda na mũndũ anyua nĩ aiguaga nda wega nĩ ũkaigua nginya it's a very good alternative ya soda ũkaigua system yaku nĩ yathera no menya gut yaku is your second brain tũbataire kũrora ũhoro wa nda wega mũno marĩa most of the diseases magonjwa marĩa maingĩ mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na kĩrĩa tũrarĩa koguo tũngĩaga gũthambia system which is what the probiotic does nĩ ĩthiaga kũu ĩgatiga bacteria iria njega nĩgetha gathondeka system ũngĩhĩtia wĩra mũndũ nĩ ũrĩmaga ndangĩtĩkia kĩndũ kĩmetĩkagia mera nĩ ũrĩmaga nĩkĩo tũthondeka video icio wangora na ngamu na hũrĩte gĩtambaya nginya handũ ngĩmenya na nĩkĩ kĩngĩ ndeciria andũ aingĩ thĩ matiendaga kũrĩma andũ aingĩ thĩ tarĩ ũngĩthieria menda gũthondeka tu video twa TikTok they want to be famous ũngĩmera atia tondũ ndĩrona ũrĩmi tarĩ guo ngĩtũtwara hau hangĩ tondũ nĩ opportunity nĩ mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra ĩtahotete kũiyũkio ũrĩa kwagĩrĩire kĩrĩa ingĩra andũ buata mbeca wakorwo nĩ wendete mbeca thiĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrakũrehera mbeca niĩ harĩ niĩ nĩ ũrĩmi na nĩkĩo ndĩra invite andũ aingĩ tondũ nĩ low entry industry ndũra need capital nyingĩ no igata makuno wĩna 10,000 wĩ handũ wĩna gabiacara gaku na kĩ na in the process ũkanjia gũthondeka onakorwo nĩ tu TikTok no rĩu nĩ tu ũrĩmi kuonania atĩrĩrĩ ona niĩ
to make up. Yani na njira nguhiriri, you are having fun with what you do, na nire bado nirarehe mbeca. Eni ndugariganirwo horo wa mbeca. Hau watwarana na hori, hau ni hori ugukorwo ugika undu wa bata. Ugira mundu atia wanageria kuhanda kindu kana kageria urimi ukaringa ihiga. Ingiuga urimi ni ta biashara o yothe. How come andu majajaga tu urimi hashili no wajia kuga ati ni wathie gikomba kwanjia kwendia mutumba ri ya fail. How come andu matiuga goguo oho ni urimi mundu eciragia soso itware murimi mami witu ni ari mago kugora ni gwiciria thakame yakwa ino urimi. No, you have to learn it, you have to treat it like a business. Ukarora ni ki uraingiria fertilizer rauma atia na hari okiruta ri ukarorera uma atia. Undu ungi ni andu matireka mathabu ma biashara, koguo ona korwo ringi kabicio cost of production ni ciringi 5 ri na broker oke akwenengere ciringi 7 ri no bado gwiciria ni wahea na ringi nduhite. Ni koguo andu manjia go treat urimi ta biashara. Ni ri wanjirerio ndu karinga thi kaingi handa kindu ni kindu handa kuringithia thi wega pi ni kuhe character development yakwa yari gariki gethi ku mathaini getha mundu wina borehole ngihura eka 5 ngiuga ni komboreshe hii shamba ngikira gariki eka 5 na igikura wega na kiuma wega tondu ni kiuria gufataire no ri wikiaga market tondu nona mundu arenda kakariki kamwe na hau wena tani hakuhi 15 ndire na wa gutwara. So what I did ni gwiciria uhoro uyu wa innovation wa andu anini mbeu njithi no muhaka twicirie haha ngwika atia tondu ni ndikwamite ndugaikare tu uguo. Riu ngethie ngianjia guthondeka seedlings koguo ni uria ugekira mbegu dawa ugacoka ukamikia greenhouse ni undu wa rugari ucio ika sprout ukamiendia mbegu na ugathondeka mbeca njega. Koguo kaingi wewe ukiundu gia ukora kiuru ukihuthagira the other way round. Ni kwanza nyendete kugwa muno tondu hau niho ndirathomera. Wow. Wow. Mwirori ngwiciria ni rathikiriria mundu na twina kego thiini wa studio gahinda ka ni gakuya ciuriria wina cio namba itu SMS ni 2288 twari horo wa urimi wa kiriu tugarora maundu mangi guteithia maundu maratigirira ati we ona eno igua nima ni urageretie kaundu taru mundu urahanda mbembe tha icio ngimwira ati no na broli itaurite na ni ukora mundu athecete mbembe gwake mugunda asa ndugeke uria andu mekaga na uria tu marenderea gwika weciria atiri nikingihanda kia ihinda rinini na mbura yarehe tisho ri no hote nginya guitiriria mai na moko. So tanie ndina ndungicitiriria mai by the way ndungiitiriria mai ni guguthumbura ona irrigation ya mbembe tigokoriro wina drip ri kuingira kuu thiini uguciunanga ciothe. Koguo ni ndiramuire mwaka uyu ndirahanda mbembe ni mboco yellow bean na wano waingira thoko ni ndiraigua irauma 150 kilo. Ona icio ni mbeca njega bado. Kaike mwege kuhe mboco cigana atia? Ungigura mbegu njega ni nguraga mbegu ya karo. Then ya gwathirikari iria certified. Ndugathi gwetha mbegu iria icoketie gacokio nginya igathira the DNA element. Koguo ni ndutaga ona tabagi 25 kana 24. Ya kilo cigana? Ya 90. Ya 90 na kilo 150. 90 times 15. Nidai kama tamu wana ihenya. Ndugeke mathabu wana ihenya. Icio ni ngiri 13, yetuko ngiri 13 na 500. Yes. Haya, ngiri 13 na 500 ngoni emwe nayo kacigana, ciema cigana? 24. 24. Mundu ekira mathabu ndio ekira mathabu wone he mundu ajira atiriri mui tata beki guo wangari taturethere horo cio wa riri wa giturungi wega nikienda kwira ni gutumana na kaboda goke nginya wone nigetha wonie andu aria marerorera ona umamenye giturungi giki ri giko gikiega muno tondu ni refreshment riu kiria gikagwo ni kugandi ukaiga handu hehithite hata itegutinda gikorogwo koguo no ugekira tu macani na gasukari kidogo kiria sukari ni kiria sukari mwingi ndigiko gikiruru nikirereka kamucamo karia taka ndaigua ni ukuigua haho uguo kahingura ngato ni wega muno toria murimi ucio kana ingirehe nduma gitengera no igurwo uri na nise kuma Murang'a
Andũ arĩa me taũni, the advantage they have ni marketing. No ũngĩthiĩ Mũrang'a na ndũma, o mũndũ ena ndũma wake. No woka Gĩtengera tondũ ithuothe twĩ apartment na high rise na you know tũraingĩra Nairobi gũthiĩ kũruta wĩra mawabici. Nĩ kuga hena deficit ya irio. Acio no gĩũka na gakari buti ũhingũre wige ndũma Gĩtengera harĩa nduka-inĩ. No tu andũ mathi kwanza mamenyaga na harĩa nĩ hako o muthenya kana Wednesday nĩ ũhingũra kabuti hau nĩ ũguo. So the idea about marketing ti gwĩciria atĩ tondũ nĩ wagaria rĩa mbere nĩ ndahanda makuno rĩa mbere na ũka expect atĩ nĩ ũkũgũrĩrwo hĩndĩ ĩyo. Andũ makoragwo me skeptical makarigwo Njenga nĩkĩ arageria haha ũguo atĩ arenda kũrũgama sorry rĩu Njoroge andũ mageciria atĩrĩrĩ arenda kũrũgama rĩu makamba gũcanganyikio tondũ marakũĩ wĩ presenter nona so andũ nĩ mambaga gũcanganyikĩrwo koguo ũkamahe time na ũgatuĩka consistent nĩ makamenyaga Wangari nĩ mwarimũ ũrĩa wa makuno then makanjia rĩu gũgwĩtĩkĩra. Haya njĩtagwo Charles kuma Aquachem Merchants na ndaigua nĩ ũrĩa ũraria andũ nĩ mekwenda namba yaku nĩgetha magũcerere andũ a Aquachem nĩ makena niwe karibu Charles nĩ ũkũheana namba yaku tukĩrĩkĩrĩria. Haya mũndũ niko Nandi je huku makuno itafanya vizuri kuma makuno no makũre na rĩu na kũricagi-inĩ makuno no magũragwo kana rĩu no ũrehire ningĩ taũni nĩ gũbundithia andũ creating awareness ya product na ũkamonia benefit magoka magĩtĩkĩraga. Njoroge Mũriega ta ũrĩa mũrĩmi ũcio market ya makuno ĩhana atĩa nĩ Karode Limuru? Kwanza Limuru ni kwega muno kwĩna heho na kũingĩria hau Parklands market na village market na hau mbere ni market ya Ũhĩndĩ mendete makuno muno ndangiaga market anytime. Andũ marakena nĩ ũrĩa ũraria That lady has encouraged me when I was feeling so discouraged by life. Ati ũrabatara tu ngiri 10 tu wanjĩrĩrie kaũndũ na ndũrabatara mũgũnda mũnene ana okorwo nĩ gwakurumĩre ũtahũthagĩra haya ona strawberry ukahũra container hau raini wega wakinya container 40 hau wena panet 10 ũrĩa endagia every twice a week na kama nĩ ngiri nĩ magana nĩ 150 ukiendia ũrĩa ũrĩkwendia 150 no ũrĩa ndarokĩra gwaku nĩ ũreta farm gate ĩrĩa ya hau gate nĩ eni haya emundo reke tuthome ciũria ndakwĩra mũthĩ nĩ gũthikĩrĩria ciũria cia andũ tondũ ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũhoro wendetwo kaũndũ gothe kararehera mũgĩkũyũ mbeca reke ngwĩre no mendio tũrage haha haya nĩ ngwanjia ũrĩmi nĩ wa Daka Joseph kuma Ruiru niko hapa Zitech University ũcio noigua nginya university nĩ yakena haya mũndũ wa njũria atĩrĩrĩ balcony farming no irehe mbeca do you know about it twĩre mo one nansi balcony farming tarũ na andũ ka balcony ũtigĩtie kĩndũ kĩrĩa ũkwenda kũmenya nĩ mathaa ma riũa kũu indo ciĩtagwo indoor plants na outdoor plants ndũkageria kũ force plants iria cibataire gũkorwo nja cingĩre nyũmba no rĩu wĩna balcony ũkamenya harĩa riũa rĩraingĩra hakorwo hena mathaa 8 ma riũa no ũkũrie kĩndũ hau. The other thing nĩ kũmenya ũhoro wa container farming ũgekĩra mulching nyingĩ ona ũngĩhota kwetha makũ ũgaikĩria kũu nĩgetha maĩ makahĩtũka kĩrĩa gĩkoragwo thĩna na container ũgakora nginya mahũa nĩ maroma nĩ tondũ tĩri wathire ũgĩkindĩkĩrĩka koguo rĩera rĩtirahĩtũka so that's another thing but yes no ũthondeke mbeca nyingĩ mũno ta ningĩ ndanjirie na kitchen garden ũgakora harĩ ngiri 3 mweri ya matharũ ni wa save nona that's also economical. Haya mũgũnda waku nĩ gũkombora kana nĩ waku kana nĩ police nĩ kũhoya wethikĩra mũndũ he haha nĩ mage rege he mũgũnda broti no ndũraka no kana ndũreke ngũrorere ndĩkaiywo ngairiga gekĩra drip ngenderea. Wow yes kũ mũndũ akegwatie nĩ kwĩhe hinya o mũthenya ũgũkaroka ndikĩ encourage by the Wangari eke tuge heka mũndũ thĩinĩ wa kila mũndũ gasukuma mũndũ gakwĩra endelea kwendelea you know so no mũhaka ũthikĩrĩrie kamũndũ kau tondũ kamũndũ kau nĩko gatũmagwo take risk ndũgathikĩrĩria andũ angĩ tondũ rĩrĩa wathi wera mũndũ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ kana njĩkĩona mũndũ ũcio anjagia gũkwĩra mawoni make nona agakũraga ngoro. The other thing ni my dad tukĩanjia maisha
maica mari moru wathi wakora nyumba ni hingirwo ni kanjo nego bunja murabunja nyumba muingire no after a while agithie nginya agitwika mundu munene muno hari Nyahururu town hari Jarabat athondekaga arutaga wira na mashuma na thaici nginya ni areka organic fertilizer koguo agitwika mundu wa ko inspire muno na kuhe hinya kumenya ati it doesn't matter who you are, no make it maisha maya. That's very powerful. Haya muruga kanjira atiriri toria tamuria atiriri kana ni wikaga maundu magita mint, broccoli, hoho, courgettes tondu nie nicio njikaga guo na njitagwo githinji wa ciana kuma kite okay so mundu wa gwitu ni njikaga mint na mint njikaga nigetha ngathondeka mint powder ngomithia nona cũcũ riria tene tondu ni amenyaga mbura ti ya thaa ciothe koguo riria matharu mahethukite biũ akaruta mothe akomithia na gitaruru agafu hwaini tukathigithia magafira igatwika storage kaingira na matiguthuka so that's also what I do akorwo ni mint ngomithia ngafira ngekira container ini koguo thaa ciothe ndina cai wakwa ngenywa ni cai mwega ni cai special na ndugire marakena muno ni kuri turugi to pest na to insects to giaga indo cio rahanda na wikaga atia so he organic farming area ingi irandu othe tondu tiri witu ni urathio thukite tondu no kuruta turutaga tondu turaruta na tutiracokia kiria ndiraruta akorwo ndireuga ni waste ngathie ngahe ng'ombe alafu ng'ombe manyua yayo ngacoka ngendia na rori nona koguo nona cycle ndina twika complete dinacokia kiria ndutire haria ndutire kana ngatwara irio icio matharu macio ngamatwara marigiti ni kuga atiriri irio icio iko end up marigiti igute oku nona so ni wega go complete cycle yo hari oraruta ugacokia na tigucokia na fertilizer cia nduka ni gucokia na indo cietagwo organic matter ikindu giothe kikuaga ona mundu ndugetikira ate ukomithio ukaigwa handu shelf-ini cokia kiria warutire tĩri-inĩ koguo waste akorwo tani de dustbin igĩrĩ indo iria cia gũthũka indo iria cia gũcinwo cie mwanya nigetha ngacokia kĩrĩa ndĩraruta another thing ndigũikara tuo ũguo nyone indo ciakwa ikĩrĩo in the name of organic tondu nawe riria warwara biũ riria hani na gatimo gatararuta ithe ndũthia kuona ndagĩtarĩ koguo gathia agrovet no koria atiriri haha ni harathi ũru ngũhũra kĩ kahura dawa kono rierendelea. Correct. Yes. Hey, that combination for how many days do you keep it? Combination ya gitrugi. Thiko ithatu ugacoka ukoya riu ukeheria gitago kia scoby. Giki titu horo ina tu witchcraft. No ndoginya athongo mekaga. Ugakeruta ugacoka ugaikira in a very tight container nigetha igie na gas igie na build up yo nigetha wahingũrwo ũguo ita Coca-Cola ukaigua tu haho ugacoka mundu ma no guthomithitie we igiuga ni YouTube University ni me school yo na nikio nderutagira gubundithia ngi tondu ndirenda magerere haria ndagereire ha gwibundithia mathina maingi ngienda nao mamenye koguo ni maingire hau ni mekuona kindu gikumateithia haya ndugire mana ciuria nyingi muno maroria na taru uteri waku hana atia teri waku ni black cotton na no uraga ukamba kuhutha kana hundu kana handa go uguo ri na muhaka ũrĩme na woe igũrũ tondu riria black cotton yakirekio uguo ni kuga riera ritiraingira koguo no muhaka woe wega igũrũ na ugie riera ucoke wikire manyua black cotton yendaga manyua maingi biũ na ndu kuguru tukire na mathai koguo kagira thumu uria teta wa weru ucio wa weru-ini wa ng'ombe na mbũri irathie kũrũra ekira hau tariu ta thaa icio ngĩukorore tĩri wakwa tua black ni torathi gutuneha tondu wa wĩra ũrĩa ndĩũrutĩire na irio iria ndĩracihe koguo mũndũ ndagetigĩra atĩ black cotton ndĩkũragia kĩndũ correct rĩu ndũgetigĩre wambe tuhe namba yaku tondu mara maitũ nĩ mathira tuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmenya kana gũcera nginya kũrĩa ũkoragwo agũgũcerera na njĩra ihana atĩa tuhe tutakwenda kwa Ngai kaingĩ andũ no mangore Facebook, Instagram, YouTube, Farmer on Fire. How niho the best. No namba yakwa ya thimũ nĩ 0721
444 655. Haya 07 21 444 655 444 655 0721 Jitagwo John Kumale Kipia Kitengela kwina thoko ya ngwaci muno ikuai no ageje no abogo Nyahururu andu a Nyahururu ni marakumenya asenya ndogu itonda kana muno ndageithuka andu ingĩ na mbegu itagio nigetha mamenye kana nginya mundu no ebangire uria guka nigetha athome kana muthomithie na kana no moke megikundi kana moke mundu individual tondu na githomo gutikire ndigwicia ni giatuhu tigiatuhu no ngiritu ugoka ukathoma muthenya mugima tugatindania nawe kiria giothe kingoronga guitirira tondu wanjirire kando nditeaga light ndu akagwatia rege asa ni muteithagio ni thirikari by the way thirikari ri no yethanire nayo ndugaikare hau complain uge Uhuru aga kiki asa thi ugethane na maundu maya kogwo nani agricultural extension officer majoi muno Wangari uri utindaga atugigite ndathi ndakora stock kwina mbembe tondu arimi matioi kwina mbembe store matioi ona fertilizer eno turero ni roka subsidized matioi uria mekumiona kogwo nikio ngoragwo tha ciothe nginege na uhoro uyu ngamera opportunities ciekuo no nawe no muhaka uthi ugacifuate ndugaikare tu hau weterere ni gugukora nona gatabururi wa Kenya gakinyirira nyamureto food secure muno tutige compare muno na more food secure things tondu nona acio marahuthira indo ta GMO ni kuga ate wari maike emwe ya mbembe irakurutira ta makonia 100 rimwe nona cio nona ni rathie ikimarehagira health issues kogwo tha ciothe nduga compare getundu na undu umwe life is not linear life is not linear ukarora atiriri haha korwo hatirathi wega ni ateingĩ kamwe no yungi yes taru komete uguo ungira andu atia tondu taru mundu ta Murage Timothy Murage arimaga basil akarima nyambu ingĩ ciĩtagwo chives kuria Nyahururu Nyahururu njera hau arahuthagira mai ma all balls ati no ria yumite kaniara tondu mundu ucio ngimwira atia ingimwira ndagatigane na urimi tondu wa lose momentum gucoka no hinya no ningi akeri ni andu anini muno megukorwo makirima mwaka uyu ni undu wa thina ucio wa kwaga mai kogwo ni kuga demand and supply will be at play kogwo ri ogakorwo na kindu thaici he gitunguru ndirendirie uraigua wega gitina rugama tondu nona turia nini thoko correct yeah so take advantage asante mundu ni araria wega no tukanetie muno na ni aratuyo mwega na he mundu wanjuria he mundu tokimania Kiambu anjuria aiko acio nio mararima thina ithu twikuo ni nyumwe kuo ona John wa Torito Gardens aranjira atiriri ndo ararora ndwara ndwara ici iharaga makuno akaigwa aiko ni nyumwe murarima tutingihota tutikuhota na tutingetikira nginya kinyambia njira aca no magokoro ni egukagitengera ekwirehe kitengera ni okerorere amenya atiriri urimi ni urathi ucenjetie andu ingĩ nĩ makena mũno nĩ ũrĩa wacira na taru wacira akĩra thimo nĩ akena mundu gwitwo njagathi no cha Kinyambi Mrs Gakunju onake nĩ akena mũno harĩa ohati hanene mũno ndirona ta ndimwe no harĩa Evergreen area Mrs Gakunju niwe ũcio na andũ ingĩ mũno makena mũno no kaindu hana kũrĩ mai tuone ndwara nĩgetha maraga cokera namba ya thimũ nĩgetha tũthiĩ 0721444655 correct thank you mũno umothe tukwaragiriria uhoro wa urimi wa kiriu na urimi wĩna umithio na tuma na mundu gwitwo Wangari Kuria ni kurima arimaga na ona ngwihoka ona mundu wothe araiguite akwite ngora kona ta urimi ta kindu tigagia aekirwo tu mathafu tuneka mathafu make ma na ihenya ni ona haha ngahega cira ndirateaga gatinda nginogia ngitungumania kwa mundu na no hote kwiyanjiriria undu wakwa ugutura ndeagira ta kothi to njoroge wa githiji kama gwikuga uhoro ni njokire na mohoro maitu ma thaitha ona kindu gwenda njorogeri ni namba cia mundu uria wa Karatina uria mwiri wa mundu hingiririo thibitari wina namba icio ndina namba icio nigukuhe nengera tondu ni ciretio yes nigetha meke ate agiteithika igikana muno consider it thank you very much Kamau thank you Kamau